Mwiroreri ni miaraho mega ya tariki 4 mweri wa gatandatu mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Maya ni mohoro ma Inoro miaraho na ni maingi tukumathire kuma miena itiganite ya bururi tugakuria witikire kunyitanira na ithuĩ kumagia ndagika ĩno nginyagia haria turikirira gaturumo mohoro maitu. Nie ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia. Na riu tukambiriria mohoro maitu ni ati hari a Kenya 10 no umwe tu wena mwihoko na President William Ruto. Guku a Kenya 7 hari 10 makiuga bururi ndurathie wega na o ni kumana na wongerereku wa magoti, gutharara kwa motungata ma ugima wa mwiri na githomo, uhaguku wa ugitiri gatakati ka itumi ingi. O ni kuringana na riboti iria irekereirio ni kambuni ya ungania wa mawoni ya Tifa. Gitonga wa Wambui no ratwambiriria mohoro maitu ma Inoro miaraho na riboti ino. Kuringana na uthuthuria uria utafanitio ni kambuni ya ungania wa mawoni ya Tifa mweri-ini wa gatano mwaka uyu, Akenya 7 hari 10 marauga bururi uthiete uru biu, eri makauga bururi uri njira-ini njega, umwe ataramenya kuria bururi urorete. Namba nene ya Kenya maugite mathina manene maria maramathinia ni kuongerereka kwa magoti, motungata ma ugima wa mwiri gutharara, uhaguku wa ugitiri, githomo guthuka, ungumania gatagati ka mangi. Hoka ni gwitikia na kwihoka honge itiganite cia thirikari. Akenya 7 hari 10 matiri na mwihoko na bunge, 7 hari 10 matiri na mwihoko na ruhonge rwa borithi, 7 hari 10 matirehoka President William Ruto, 7 hari 10 matiri na mwihoko na ciama cia uteti, kamiti ya IEBC na ruhonge rwa cirithania. Iguru waguo o uria kurakia noguo Akenya marate mwihoko na thirikari icigo-ini cia Mount Kenya, irathiro wa bururi, ithwiro, Nairobi na Nyanza igitongoria na icunjĩ cia 80 na 70. Akenya 8 hari 10 maugite matirona gitumi gia thirikari kuongerera maguta, eri tu hari 10 makenyita mbaru kuongerera kwa mathogora maya, aria mari mugaru namo maugite itumi ciao ni kuongerereka kwa mathogora ma irio, marihi ma ngari, gasi cia kuruga na bithi cia thukuru. Kuma thirikari ya Kenya Kwanza yo ya wathani, Akenya 6 hari 10 miturire yao ethiĩtio na mbere na guthuka, 2 hari 10 miturire yao ni ragacira, angi 2 hari 10 matiũĩ kana ni kwagira kana ni kuhotoma. Handũ-inĩ ha Inoro TV yetagwo Gitonga wa Wambui. Naruo ruhonge rwa uthuthuria wa dawa guku bururi-ini KEMRI ni rurekereirie indo cia kwigita na kuhurana na murimu wa Ebola muhaka-ini wa kaunti ya Busia kuhurana na ugwati wa murimu uyu kuma Uganda. KEMRI maugite kuri na mubango wa gutuma maabitha a urigiti muhaka-ini uyu niguo gwika ithimi cia murimu wa Ebola kuri aria maraingira guku bururi-ini. Maabitha a urigiti Busia ni mathorimete njira ciothe iria raia a kuma bururi wa Uganda magigerera kuingira guku bururi-ini na makauga ni mehariirie gwika ithimi iria ciagiriire. The key areas, especially like in Bunyala, there is like Marenga Beach, Mulukoba Beach and Omena Beach. Those are major crossing points. The same to Samia, Teso North and even Teso South and even Busia here. And we are here to receive a consignment of hand washing, and sanitizer, personal protection equipment, and some thermoguns, and also some disinfectant, which helps us to get rid of whatever impurities and viruses there may be around us. We are actually on the top of testing any suspected samples that have arrived into the country. So in addition to that, KEMRI will also deploy a number of personnel to support the screening at the Atongoria a makanitha kuma kaunti ya Embu ni moritie bunge ya bururi kuregana na riendekithia o riothe ria kuongerera magoti na ngarama ya muturire kuri a Kenya. Maugite thogora wa muturire guku bururi-ini ni wambatirite o kuigana, uguo hatire bata wa kurituhiria a Kenya uturo ringi. Matongoretio ni muthikabu wa Transcontinental Christian Ministries TCCM Joseph Wega atungatĩri aya ni makaire thirikari makimira ndikae kuongerera magoti hari indo iria a Kenya matumagira kuona meguthie na mbere na kuhatĩrĩrĩka rĩrĩ kuongererwo gwa thogora wa maguta guthiete na mbere na kwambatĩria ngarama ya muturire. Serikali yetu tafadhali, viongozi wetu wale ambaye aliye matutongoretie MP na kadhalika,
mwicirio gorwa mwananchi uyu wa muthurire utumite mukora mweku muri mvunda ni nogu ni ondu mirigo ria iraigererwa ni mirigo mirito muno wathie kurorio gikira thitima KRA ukithio kuga ne kuriva manje KRA no anatukinyetie vandu tukauria atiri ni kwa bururi uria twathuranaga twese niguo tugekara wina gikeno na thayo na andu makoro mai na wiathi riu anatukinyetie vandu tukona takwa twatiganirwo guo tugitwika tambogo mwirithia President Ruto marorie na murorie na muthinje na kabio kaugi yani murorie ati ni mwavuthiria mwananchi wa kawaida muturire nundu ru tax yathie na mbere kuongerereka Kenya yetu no kuthia na mbere kwanangika ni kuthia na mbere gutorua koguo ni turerigirira yani finance bill era discuss waru evinda riri muko mwike considerations ya kiria wananchi marauga muthikiririe ground riu marenda thirikari guthikiriria uria a Kenya marauga handu ha kumaigirira murigo makiria wa magoti maria meguthie na mbere na kumahinyiriria finance bill yo ni njui ira propose muno makwena magoti maingi metheine wayo na ona korovorori ndungithie na mbere gutari nagoti utekuruta magoti no wega atongoria marore wega mamenyane ni kahinda kariku ga gwikira magoti na ni kahinda kariku ga gutiga gwikira magoti maya mokite riri gutigarite kiumia kimwe niguo bajeti ya mwaka ukite wa kigina ithomwo bunge-ini ngiribotera Inoro TV njitagwo William Wainaina. Aikari a itura ria Kiandutu Thika ni matetetie thogora wa iguru wa muturire makiuga aingi ao ona ni makoretwo makirarira magite gia kuria kana ringi makaria rita rimwe hari muthenya matongoretio ni Sara Ngonyo. Aikari aya maugite thogora wa muturire ni wambatirite na njira nene undu uria utumite akuru aria mahuthagira dawa kuhatiririka ona makiria maritie maya hindi ya kwamukira uteithio kuma kuri gikundi kia Action Thika. Arugamiriri a gikundi giki kia andu a wendi mwega makiuga no meguthie na mbere na mubango uyu wa guteithia aria matari na uhoti. Ni hatiririkite tondu ndanire nyuaga dawa na riki irio ni guthikaga na ndaiga thina wikuo ni turaga gia kuria riu kamutu kau riu gekenjua ni tekuhenania ndiko riu kake nguthie nako nyumba ndima na kangi kau niko nguthie kuria umuthe mona tomoso riu ndioria ndikinya rihagire ni tondu ndire na ndie mundu njeteire ahe uguo ucio aneana ngai amuririkane na mwike maundu maingi. Maisha ni ngumu, walai ni ngumu, tena ni ngumu zaidi na tunaomba Mwenyezi Mungu aturahisishie ili maisha isiwe ni ngumu juu imekuwa ngumu sana. Hakuna makazi, watoto wetu hawana kazi, unapata watoto wamemaliza kazi wanazunguka hivi wanakosa. Ni andu aingi marakaya muturire ti mwega, andu ni ahutu, andu matina mbia, andu matina mawira, andu aria marararira ni aingi. Ni ndi mutungatiri haha, andu aria moka kuhoya uteithio wa irio ti wa mbeca, wa irio o mone kindu mekuigira metha-ini ni aingi. Na ni ukuna o mweri ntuko na kaundu wa kumateithia haria tungihota. Andu aya ni andu tukoretwo tukiruta wira na ciana ciao macukuru, turuta wira macukuru kenda guku Thika tauni, na ciana icio tuhotete kuma identify kumatambura kuhitukira ciana ciao, koguo tukire nigetha tuhote at least kumashoki. Mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa githomo gia kothi cia moko Ndagitari Esther Mworia augite kwaga kwa mitugo mirungiriru kuri arutwo ni kimwe kia maundu maria mararehe wanangi na hathara macukuru-ini. Mworia aritie ari cukuru-ini wa kothi cia moko wa Belgu kaunti-ini ya Kericho na ningi nioritie arutwo gwithemana na uhuthiri wa dawa cia kurevya. Akihuthira muhiano wa ica ikuhi wa cukuru wa utumishi augite wingi wa ciana tiguo ugwati munene no ni mitugo miogomu rimwe irehaga hathara ici. That let us remain disciplined. If there is an issue, get to a space like this one, call the management, let's talk about it, and there is nothing that cannot be sorted out. Because by banning that dormantly, did those girls sort out anything? No. They have just created a lot of grief
They have just destroyed property. Nothing positive about it. Nao anyitite mirohoge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahuhĩte biringi ĩgiĩ ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ, makiuga ceceni-inĩ nyingĩ kũrĩa mũingĩ ũroyaga mĩbira ĩyo gũtirĩ nayo kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari ya Amerika kũrũgamia tabarĩra iria cirateithagĩrĩria gũtambia mĩbira ĩyo. Matongoretio nĩ Stanley Ngara, ahũranĩri acio maugĩte ikinya rĩu rĩa Amerika nĩ rĩhĩngĩte nginya mĩhang'o yao ya gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa ũgwati wa ũtambia wa mũrimũ wa HIV na mĩrimũ ĩngĩ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ. Makĩaria mwena wa Tinderet, anyiti itemi aya maroria thirikari inyihie magoti ma indo cia ũgima wa mwĩrĩ ta condom na ndawa iria cihũthagĩrwo kũnyihia marũrũ ma HIV cia PrEPs nĩguo andũ mahote gũcigũra. We are now at another level because the stop to work order that was given by US President have really affected the programs that have been doing awareness and distribute condom and also providing HTS to the community have really been affected, and a lot of doctors and experts are at home. I don't know what they are doing because of this funding, and we are in another way getting more new HIV infection and teen pregnancy. Our country, last time that we checked the data, we had 240,000 teen pregnant girls in our country. Those are so many people that can even make somebody get to parliament. And those are below 18 years. We cannot accept this. These are unacceptable. We also have shortage of free-to-use condom that they were used to be distributed in every toilet, in every public place. They are now not now given in public places. You can only get them in hospital. And the funding have gone. The organization that can bring in for free, the NGOs that bring in for free or they are sponsored, the taxation is very high. So we kindly request the government to remove the taxation of condoms and other pads and things that are helping on our health, because it is damn expensive in management of those health conditions than even that taxation. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua nĩ akomithitie mageria ma kũhũrithania mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya igũrũ rĩa ũteti. Akĩaria na Inooro rũcinĩ, Gachagua augĩte kũrĩ na mũbango wa gũthũkangia indo ciene hĩndĩ ya mĩrũrũngano, njama ĩrĩa arekwĩra ĩrakinyanĩrio nĩ atongoria thirikari-inĩ. Mwangi wa Maina no tũharĩrie riboti ĩno. Akiaria na Inooro rũcinĩ mũthĩ wa wakana, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua oigĩte ngũrani yake na ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga thirikari mbaru yumanĩte na amwe ao kwaga kũrũgama na mũingĩ, na mĩario yake amerekeirie rĩu ĩrahũthĩrwo kũhũrithania mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Andũ aya nĩ magarũrũkire andũ arĩa mamathurire. Tarĩu kuma Ebola yoka rĩu ũraigua makĩaria matiraria. Finance bill yoka rĩ marĩ mararia. Gen Z cioragwo rĩ kwĩ mũndũ waririe. Andũ aitũ maingatwo mawĩra-inĩ rĩ kũrĩ mũndũ waragia. Kanitha ciahũrwo rĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa waria. Kang'ethe andũ magĩtiganĩirie andũ aya nĩ akunyanĩri a rũrĩrĩ, nĩ akunyanĩri andũ arĩa mamathurire. Na rĩu niĩ rĩ ona ngĩcokanagĩrĩria rũrĩrĩ rĩ tũtingĩkorwo na andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ. Atarĩirie gũtirĩ hĩndĩ arĩ oria mũingĩ ũtharĩkĩre arĩa marĩ na mawoni ngũrani ma kĩũteti na arĩa maragarũra mĩario yake kana gũtaũra ũrĩa gũtarĩ nĩ moĩ ũrĩa mareka. Kũrĩ kaũndũ karabangĩtwo kanene mũno, rĩu rĩu twakĩaria na mũkomeni akĩaria atĩ Gachagua nĩ areta andũ akunyanĩria rũrĩrĩ, atĩ nĩ arauga nyoka yũragwo na matumbĩ, na nĩ ũhoro wa ma nĩguo ndĩrauga. No niĩ njaragia kĩndũ gĩtagwo figurative language, nĩ njũĩ language mũno. Kũraga nyoka na matumbĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩroka Ruto akĩinũka rĩ ainũke na andũ ake, tondũ matigwo rĩ tũtinahonia mũrimũ. Niĩ ndirauga mũndũ ahũrwo kana ekwo anything, ona Ruto Karau ndathaithirie andũ maregete mamũthikĩrĩrie, na arĩa makarani na nĩ ingĩ mũno narĩkia kwaria magĩthiĩ marakarĩte matendaga kũmũthikĩrĩria, mendaga kũmũgĩrĩria, ngĩmera matikamũgĩrĩria. Arauga ngero ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Rachel Wadeto yaya gũkorwo yatabanirio nĩ andũ marĩ na itanya rĩa kũrehe ngũĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya mĩthingi-inĩ ya mĩrũgamo ya kĩũteti. Ruto ti mũtuĩria tivirithi amenya irĩkũ. Ruto nĩwe wataragĩria atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio no nginya acarĩrio kĩhoto gĩake
aragia niki uthuthuria utarikite nginyo muthi uyu ri andu aria muragira muiretu uyu ri magite kunyitwo niki matoro igotini hanyitirwo mwanake umwe murata wa muhurire thimu kumarongai tondu bithire yake njirire muiretu mwanake ucio ona ndari scene ni kwaraniria maraniria na thimu niwe marageria kuigirira na marageria kumwira atiriri andika uge atiriri kuga Gachagua uga andu nyoke cino na matumbiri nikio gatumire mucire muiretu ari na tatu mwanake ucio arauga bana marageria kumuigirira. Ikireka-ini o riu oigite kuri na mubango wa kwananga indo ciene matauni-ini matiganite gitaru-ini kia Mount Kenya na itanya ria guthukiria ritwa ayuthi aria mararurunganagia thayu gucario mikora ya kuhura indo cia andu irugamirirwo ni borithi ihithite nigetha maandamano macio mareme nigetha riu borithi uke hure andu gutuike maandamano ni marema tondu andu aria mokire maandamano ri ti maandamano ni mikora ya guthukia indo cia andu no mikora no ibangitwo ni thirikari. Shigi githurano kinini giukite gicigo-ini kia umbunge kia Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua. Rigathi ni akomithitie thirikari akiuga ni irakungiria muingi wa Karaowara na gutua githurano kiu tari mashindano ma mbeca. Tiki andu a Karaou niki aruriri bara ya Karaou ni aruriri na mbeca ruriri rurarwa na mbeca cia William Ruto tutakire iki akura ithuothe ya Karaou toguo ruri andu a Karaou mena mweke wa gucokia gitio kia mundu wa Mount Kenya tondu Ruto ni atwikire giconoko tukimuhe kura agicoka agitusaliti ithuothe agicoka agituhenia akitwirira maundu maingi matari kuo na ningi ni arumaga ruriri andu a Karaou ni maroretwo iguru ni ruriri ruothe macokerie mundu wa kirima gitio giake. Onakorwo ndegwikinya mwena ucio kuhurira ndebe murirukia wa Federa kiama kia DCP githurano-ini kiu oigite ari na mwihoko munene kiama giake ni gikayukia uhotani githurano-ini kiu kiria kia gukaheana mwerekera wa githurano kinene kia mwaka turorete. Githurano kiria ki Karaou ni gatagati ka DCP na UDA nocio ni guhoro wama na no wega rimwe andu makaragia ndeto cia matondu ndeto icio nicio cituraga. Githurano kiama kiria kiri kuo ni kiama kia DCP no gene okorwo Jubilee na PLP no mehutia andu ao tondu wira ni ukuhutha no na magi ya kumehutia gutire na thina mundu witwo Sami Kamau ni arendwa ni andu kiama kia DCP ni kireru ni andu muno no hauti uhoro ri atiriri andu a Karaou muri andu ugi na Ruto na mukua wana mugithi urarehirwo thutha wa miaka 46 uria umaga Nairobi ugathie Gilgil ugathie Karaou ugathie Nyahururu urarehirwo ni undu wa githurano andu maroria atiriri andu a Karaou na ndirangenire muno kayari kiaraho ahithite cabi cia mugithi uyu ati kiaraho akua nirio cabi cia mugithi ironekire mugithi ucio githurano gikiathira mutikawona ringi. Oho ni akomithitie maabitha anene thirikari-ini aria metokoyanitie uteti-ini wa Ol Kalou na gutiganiria wira uria mathukiirwo wa gutungatira muingi. Mutimia witagwo Rebecca Miano ni minister wa tourism handu hakendie Kenya ri atindaga Karaou agika campaign akireceive defectors PS witagwo Wachira wa energy aturaga Karaou no urarehe mbeca na makunia iria iraheanwo ku Karaou. Rigathi oritie muingi wa gitaru kia Mount Kenya na makiria ayuthi matikae kugwa mutego-ini wa kugayukanio mithingi-ini ya kiuteti na gukanirira. Ngiribotera Inoro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi wa Maina. Kugina kwa mubunge wa gicigo kia ubunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru Charity Kathambi ni ahoete a Kenya na muno andu aria mari ihiko-ini gwethaga kihonia kia mathina maria maragerera riria maga kuiguana handu ha kwambika bara iria kaingi iracungiriria ikuo. Riboti yonanitie atumia aingi ni moragagwo kurumirira bara cia kimucii na muno kuma kuri arume na Kathambi. Aritie maya ari gicigo-ini kia ubunge kia Njoro hindi ya kurekereria kigina gia ciringi milioni 74 cia NGCDF cire uteithio wa thukuru kuri arutwo 15,000 kuma mwena ucio. Wengi wameuawa na tunaomba saa hizi tafadhali mauaji ya komesho ya kuaji ya wamama na pia ya watoto. Sisi wote turundio maongeo ya kuongelesha watoto wetu. Lazima tuanze kuongea mambo ya nidhamu.
lazima heshima irudi. Lazima tujiangalie kama wazazi, tuulize ni wapi pia tumekosa, mpaka shule kama Utumishi Girls watoto wameenda wakachoma wengine. Atongoria ethĩ nĩ morĩtie atongoria angĩ gũkorwo marĩ kĩonereria kĩega rĩrĩa maretha mĩeke ya gũthurwo na kwaga kwaria mĩario ĩngĩrehe mũgayũkano. Atongoria aya ethĩ nĩ morĩtie Commission ya Ithurano na Mĩhaka IEBC kwaga gũkuo nĩ rũhuho rwa ateti na gũkinyanĩria wĩra ũrĩa maathĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano. Ningĩhoya IEBC meharĩrĩrie wega na matigakorwo mena mwena maregemera. Tondu makorwo mena mwena maregemera nĩ tuonete commission cia ithurano kiaga gukorwo maga gukorwo me independent nĩ marehaga bara thĩinĩ wa bũrũri. Reke muingi warie na mugambo wao mauge mecagũrĩre mũtongoria ũrĩa marenda. Atongoria arĩa manakorwo kuo matianathiĩ tamu igĩrĩ kana ithatũ matagerete gĩthurano-inĩ na magacinda free, fairly and credibly. Tugaga youths are the future and the future is now. Koguo to all the Gen Zs, tujitokeze. This is our country. We don't have a spare nation apart from Kenya. We don't have a spare continent apart from Africa. Koguo we can't afford to lose our nation, and as young people, we being the future, it is our time. Minister wa weji wa mahiga magoro Hassan Joho nĩ arutĩire mũkana maabitha a ministry yake akiuga amwe ao nĩ makoretwo makiheana marũa ma maigĩrĩra na kũruta riboti cia maheni ciĩgiĩ weji wa mahiga bũrũri-inĩ. Akiarĩria maabitha a ministry ĩno kuma kaunti ciothe 47 gĩikaro-inĩ kaunti-inĩ ya Machakos, Joho augĩte mũtugo ũcio wa maabitha amwe aregenyũku ministry-inĩ ĩyo nĩ kũraima thirikari cia kaunti na ya bũrũri kĩgĩna kumana na kũhotoma kwa mĩhang'o ya weji wa mahiga magoro. Joho arauga kaunti imwe cithũkũmaga ciringi 250 nginyagia ciringi 1,000 tu harĩ ũtonga wa weji wa mahiga magoro, ũndũ ũrĩa arauga ũraumana na ũgũta wa maabitha a ministry yake. Are supposed to report in that line. Pika kwa bosi yako paka ifike kwa Hari, ifike kwangu. That's how this ministry is supposed to work. Sitaki kusikia story ya kwamba kuna watu sijui alipigiwa simu na nani mwingine outside your normal channel. Someone, like we've had a situation where a CMO wrote a letter to authorize movement of minerals. Number one, for county that's not even yours. For county that's not even yours. Number two, you also know it's a critical mineral or a strategic mineral that has a certain way that has been agreed to be handled. Then the excuse is someone called. Someone called. Who is this someone? Mwiroreri uthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro mĩaraho no tũkwamba twĩkĩrie wona twacokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Ndũgathengie mĩtambo-inĩ. Feel at home. Mzae. Ugali na slap. Madhe, wekelee mzito. Jota, alo, ni mbaya. Dola ni vibe. Kitu shwari. Bidhaa bora kutoka Dola Group.
Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tawa ndusura kai wi guku Wakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Wakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite na niona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira eni gutire mundu tarenda gwaka guko Juja Farm tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guko ni Juja Farm o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari cie guku na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Makis Naivas building 3rd floor office number T7 nake Jesu akimucokeria atiri mandiko moigite atiri to irio ciki ingituria mundu muoyo indi no aturio ni kiugo o giothe kiria kiumaga kanua ka Ngai kwe mirango mingi muno andu mehingeire makahinga mirango yao ona makeyuragira maundu mao na mangi makaninwo ni tondu Jehova Ngai anatwariria Jumamothi na tariki 6 mwaka uyu nyitanira na Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thaa 2 nginya thaa 3 ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Na ungienda rutwike rugambi thiini wa thimu yaku hinya star 812 star 790 ash na ndukariganirwo Inoro ni muci wa ini othe. Yagikoro ni amwikite undu muru na riu arenda kuhenania ni arathire murimo na muthako uyu ni wathie muno no mako kinye mwisho. Ni twacokereria ni ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tugithie na mbere na mohoro ni ati aikari a itura ria Kamburu rari maraikara na guoya kumana na ngero iria ikoretwo igitwarithio na mbere na gukinyeria riu gutire mwikuirwo uri uraikio ngono. Atumia eri akuru kuma itura-ini riri ni moragitwo na njira ya kuhahamwo kimwiri na gucoka guthecangwo na kahiu riu makienda borithi kwihika na guikia ngono aria marekuirwo niguo kuhe itura riri thayo makiria atumia na ciana cia tuiritu aria maraguoyohio. Mwarikitwo wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki no tuharire riboti ino. Aikari a itura ria Kamburu rari maraikara na guoya wa gutharikirwo ni itoi itari irakurekana iria irakagia atumia akuru na kuhahama ciana cia tuiritu na tuhi. Ngero ica ikuhi ni kuria mutumia umwe wa itura riri arakorirwo oragitwo gwake nyumba mieri menyini tu thutha wa mutumia o ungi mukuru woragirwo na njira o ta ino. Tiriri tugukua nginya ha niguo toka tukiranagia atumia akuru tugukua nginya ha na mundu arago ati ni thire mundu no ndo ira ciake karia Kamburu tukuruta kwa andu megututeithia na matuone atuguikara ni tondu riri ucio nake oragwo haio ha ni meri agetano mithiru ndiuga ni mithuri 5 uyu na kaburi Kiambu niguo tukwanaga Ngai na mahindi ti maiteku nake wajudire oragwo o atia. It was forced drowning. Owa mamunyitagira haha ngingo-ini makamunyuithia mai. Owa postmortem yegire mami witu oragirwo ni mai tondu ni mama ihurire mahuri-ini. That was the cause of the death na that forced rape. Mamurepete everywhere. Komanda wa borithi rari Emily Ngaruya akiuga ruhonge rwa ugaceru ni rurarumirira rurenda na muhwa uria uramateithiriria gwika uthuthuria akiranira ikinya ria na ihenya ni rigutacukio na ekuirwo guikio ngono. Andu metagwo andu a homicide gikuo kia nyina njeri gituike investigated
makireho into what we call conclusion. Family cia aria aciari ao mageretwo ngero ici mari na guoya wa kwiyaria makiuga honge imwe cia thirikari ni iramaguoyohia na wathani wa matura kuhuthika kuhumbira imwe cia ciiko ici ona uthuthuria ugitwarithagio na mbere. Wale watu mpaka hutajwa, they are within the village, wako within huku village, hata wanajiongeanga na hakuna kitu imefanyika. Lakini sisi we still proclaim, hata wakitaka kukuja sisi watuwe wakuje watuwe, but we need justice for my mother. Nituthiite tukera DCI arari na guti step matikite tukoretwo tukigerera ruo ruingi muno as a family na ciana cito na no twende kihoto gitu na kihoto kia mam nigetha tutwike andu aguteithika. Muingi urathingiriria ni mekwenjera na gukinyira kihoto kiao makienda borithi ya guku kuigiririka niguo kuhukia waganu na wikinae uyu uria urathie na mbere Kamburu. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kamburu, Rari kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sherif Nasir ari mbere ya kamiti ya mathabu ya bunge ya Senate kuria arorio ciuria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na ciuria iria itemanĩtio nĩ mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ. Kamiti ĩno nĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang'. Rĩu mwĩroreri reke tũthiĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũu bunge-inĩ ya Senate tũthikĩrĩrie marĩa marathiĩ na mbere. That could be one of the factors that people are saying, I can't pay rent when my land is occupied by some other people. Could be what they have stated here as unclear property ownership, isn't it? Not necessarily. It's not necessarily. Okay. Yes. Chair, what my able senator is talking about is something that is not just unique in Mombasa alone. One of the major challenges that the coastal region has faced is issues to do with land. There's two types. Of course, there are those genuine squatters, people who actually have lived there, they've buried their loved ones there. And then, of course, there are those ones now who actually invaded. And with today's technology, you can easily be able to tell. With Google Maps, you can actually be able to tell by this state, this is the status of the land, and this is how the status of the land is now. However, the reason why these particular buildings were not done, in fact, it is one of the things that we are working on now. When you apply in our system for building, first of all, it has to have that title deed. Two, you cannot be able to get a clearance to build unless your land rights are cleared. So majority of these buildings that he's saying maybe they have I cannot be able to confirm or protect, because in any organization there must be one or two bad apples. Whether there are people out there who are protecting people who are doing illegal construction, I'm sure if I even dare to say that County Government of Mombasa is surrounded and all my employees are angels, I will be in contempt. When people end up building, these are illegal constructions that were actually put up. One of the things that we are doing right now, and we are hoping to be able to sign this up before. I've told the team that because the contract for the revenue collection is finishing, I think, is it in November or thereabouts. And we've opted, let us just advertise. One of the things that we want to do is to also advertise on issues to do with illegal construction. So with today's technology, we get a company that can actually be able to give a digital mapping of Mombasa and actually pinpoint that at this particular point, there's construction going on, but it does not tally with whether we received confirmation by someone applying for actually building in that area. It's simple technology. They use satellite images, and they can be able to now. So that is one of the things we're doing to try and safeguard the accuracy of what we're after is up to a certain amount of meters. So that means unless you build
a barbed wire fence is what might not be able to be caught, but more than that will definitely be caught. This is also now on terms of the building inspections and so forth. Allow me not to get into the nitty-gritties of this, but the issue of the valuation role is actually a valid query that has actually been raised by the auditor in the main audit report, not this one for the revenue. And this is a very old valuation role. Mweroreri kune kuria bunge-ini ya Senate kuria gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sherif rathi na mbere na kurio ciuria citiganite ni kamiti ya mathabu ya bunge ya Senate. Tugithie na mbere na mohoro maitu, family imwe kuma mwena wa Narok ni tugitwo ni kimako thutha wa mwiri wa mwanake wao uria worire makiria ma miaka 30 mihituku kuonekana moshari-ini ya thibitari wa Coast General Mombasa ororete guteo. Makiaria ja wa moshari ya thibitari uyu Mombasa, family no yugite Victor Kibet aumire mucie mwaka wa 1994 na daigana gucoka na maracokire kumenya athire Mombasa akihikania na kuria araikaraga na family yake. Mwiri wa mundurume uyu wa ukuru wa miaka 48 uraikarite moshari-ini ya thibitari ya Coast General gwa kahinda ka mieri 9 kuria family no iramenyithirio cigie mwendwa wao ni andu a wendi mwega aria maraikaraga nake Likoni, Mombasa. Family no maugite ona angikorwo matinagia na kanya ga kwaraniria na mwendwa wao gwa kahinda ka miaka mingi, ni makenete ni kuona mwiri wake. Kutafuta kazi yenye ili apate riziki. So amekaa Mombasa for 30 years. Alikuja akiwa mdogo. So wakati akaanza kuwa mtu mkubwa akapata bibi huku akaoa. So Victor wakati alikufa ako na watoto wawili. Amepatikana at long last, hata ingawa mwili yake imeisha, ilikuwa imefika wakati wa disposal hapa kwa mojari. So akiwa hivyo hatuwezi mwaja, tunapeleka nyumbani ili tumzike kaa ni mtu wa kawaida. Alikuwa amepatikana na huyo ugonjwa akakuja kufa hapa hospitali, and then baadaye sisi tukakuja tukaungana tukatafuta ile njia tujue inatoka sehemu gani. Ndio kwa sababu ya hiyo ile collection yetu ndio tukapata inatoka sehemu za Narok. Kwa ID ilikuwa nasema anatoka Nakuru. Sasa hiyo Nakuru tunatafuta Nakuru, hakuna mtu anajua huko. And then development baadaye tukajua inatoka sehemu za Narok. And then baadaye tukakuja sasa tushikane tutafuta wale wenyeji. Ndio wao wamekuja. Na mweroreri tabarĩra-inĩ itu ya matũra-inĩ ũmũthĩ turamũrĩka itũra rĩa Kona Tatu rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Simon Ngure nĩ aranĩirie na aikari a mwena ũyũ kũmenya kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ rĩa itũra rĩa Kona Tatu. Ngatho studio ũmũthĩ twĩ gũkũ mĩgũnda-inĩ na gũkũ nĩ itũra rĩa Kona Tatu gũkũ arĩ wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ Olkalau kaunti ya Nyandarua tũgĩkorwo tũkĩigua aikari a gũkũ itũra rĩrĩ rĩetirwo Kona Tatu nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ĩrĩa macemanagia nayo hihi na maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩenda makorwo magĩkinyanĩrio nĩ thirikari ya matũra o hamwe na thirikari nene. Hamarĩtwa njĩtagwo Rifa wa Muthoni gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua wodi ya Kanjuĩrĩ. Itũra rĩrĩ tũrĩrĩtagwo Kona Tatu na ũngĩtua kũrora rĩna kona ithatũ tondũ ĩno nĩ ĩmwe ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo base ĩgathiĩ Kang'athia, ĩno nĩ ĩngĩ ĩkaumĩra na Tumaini, ĩno nĩ ĩngĩ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Mĩrangi. Rĩtĩtwo Kona Tatu tondũ nĩwakĩona rĩna reflection ĩna kona ciothe ithatũ na nĩ itũra rĩũĩkaine na maũndũ maingĩ mũno. Gũkũ nĩ tũrĩmaga ng'ombe, nĩ tũrĩmaga irio cia mĩgũnda, nĩ tũrutaga biacara gũkũ na tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno na magĩkoretwo tũkĩnyitanĩra na maũndũ-inĩ maya mothe. Gĩcigo-inĩ kĩrĩkũ kĩa mbunge? Gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Olkalau constituency gũkũ nĩ kũrĩa kwa mũmbunge wĩtagwo Njũgũna wa Kĩaraho. Barabara cia gũkũ tuge nĩ ikoragwo na network njega mũno, especially ũngĩtua rĩu kũrora ta kuma kwa Wambũkĩ, although nĩ tũ-affectagwo mũno nĩ barabara hĩndĩ ĩrĩa kwaura, ona cingĩthondekwo itini na ihinda inene ũgakora nĩ ciathũka. George Njoroge kana ithe wa Maina na mũhuru wa biacara haha nyendagia nyama no kĩrĩa kĩho gũkũ
nä twahanire twatiganä mwena wä barabara tondå nä irio ciarĩmwo ta on case toka mwe kahenda kwina mbura ona inyu gukinya haha nigetha mukorwo ati mukihojia andu aguku kungiakorwo kwina thina na niĩ no njarĩrie itũra rĩna haha rĩtagwo plot 11 kuma harĩ mũingĩra junction ya kũingĩra plot 11 barabara ĩyo gũkinya nginya cukuru ĩtagwo Baraka Primary School hau gũtirĩ hĩndĩ mũngĩhota gũkinya nĩ marima marĩa me barabara ĩyo na nĩ tũcagũranaga na andũ arĩa twacagũra mũthenya ũcio twamacagũra magoka hĩndĩ ya kũhoya kura koguo no tũhoe andũ arĩa twacagũra magatubuatĩrĩra matũra marĩa maratongoria nigetha magakorwo mwĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo atĩ andũ acio nĩ marakinyĩrwo nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩraruta ogo nĩ basarĩ nĩ tuonaga wega mũmbunge witũ nĩ aratũtongoretie wega ona tũkũhoya ona thaa ici tũrathiĩ kũmũhurũkia tũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũkuoya thĩinĩ wa Karaũ kĩrĩa Karaũ nĩ ya mbunge akorwo agĩbuata makinya ma kĩaraho ũrĩa aheanaga basarĩ wega ũrĩa aratonaga na andũ wega koguo tũngĩhoya tũkorwo tũkĩrorwo ta itũra rĩrĩ rĩa Kanjuĩrĩ tondũ ona MC witũ tũtirĩ twamuona ona gavana ahĩtũkire hau mũthenya ũmwe agĩthiĩ itũra rĩna haha mbere acoka gũkũ rĩngĩ koguo no twende tũrorwo nĩ ĩgĩ biacara nĩ ĩgĩ gĩcukuru nĩ ĩgĩ ona ogo nĩ maĩ ogo nĩ ta kuma maĩ ma maimaga Bandea maĩ macio matihũthĩkaga gũkũ matũhĩtũkaga magathiĩ kũnyuona gũkũ mĩena ya Naikuru. Nĩ njĩtagwo Mwaura ndĩ mũhũri biacara haha Kona Tatu na nduka yakwa nĩ ĩrĩa ĩtagwo Kona Tatu harĩa wa mbere kĩndũ ingĩamba kwaria ũhoro wakĩo nĩ kĩndũ gĩkoniĩ security nĩ tondũ wa mbere handũ haha hatikoretwo na security njega kuma itũra rĩothe mĩgũnda-inĩ nĩ ng'ombe nĩ cikoretwo ikĩiywo ũguo ũici ũcio ũgacoka ũkoima kũu ũgatũkora gũkũ tũrutagĩra wĩra biacara-inĩ ta rĩu nduka ĩno yakwa nĩ ĩrĩgĩte gũbunjwo na gũkĩiywo indo ũguo kĩndũ niĩ ingĩhoya wa mbere no hoya wa mbere handũ haha twĩkĩrĩrwo mũrika mwizi na nĩgetha akorwo nĩ ũtukũ tũgakorwo na security njega na hagakorwo hakĩoneka wega ũguo ingĩhoya thirikari na njĩra o ciothe ĩtũteithĩrĩrie na njĩra ĩyo ya security tondũ na mbucĩrĩ ĩno ya mũthuri ũgwĩtwo wa Maina nayo no ĩrĩga gũbunjwo bado. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ na ndĩ mũikari wa haha Kona Tatu. MCA witũ atũrore nĩgetha na barabara ĩno itũ nĩma twamũthurire mũno tũkenete mũno na tũgĩũkĩra tene mũno tũthiĩ tũkĩmũthura nĩ atũririkane mũno ona barabara ĩno atũthondekere ũngĩtonya na gũkũ thĩinĩ ũthi na mandũngĩkinya na gũkũ nũra ndoro gũthũkĩte korwo no etĩkĩre oke tũthondekere barabara no tũkene o tũrĩa twamũthurire onake tu atwĩke wega nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa tondũ rĩu gĩcigo no kĩ hakuhĩ gũkinya angĩgĩtuĩka wega rĩ no tũkĩmũtiganĩrie ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩkĩrwo mũikamwici haha na tũrore ũhoro wa security. Ĩyo nĩyo ĩkĩrĩ ngumo ya itũra rĩa gũkũ Kona Tatu rũciũ naguo tũkorwo tũgĩthonga itũra-inĩ rĩngĩ o gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua tũkĩmenya itũra rĩu rĩetirwo ũguo nĩkĩ mathĩna marĩa andũ marĩ namo na hihi kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩa matukũ twerekeire no gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Kona Tatu gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Olkalau kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo mĩhang'o ya kũhũrana na ngero cia atumia aritũ gũkua makĩheo ciana na ona ciana gũkua cigĩciarwo kaũntĩ-inĩ ya Kajiado nĩ ihũrĩtwo njeki thutha wa thibitarĩ wa level 4 wa Ngatata Ek kũrĩkĩrĩra gũcokereria riri na kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũheana motungata. Thibitarĩ ũcio ũrĩa wakĩtwo ũnyitanĩri-inĩ wa kaũntĩ ya Kajiado na M-Pesa Foundation ũrĩ na itanda 11 cia arwaru ũrĩ na nyũmba ya arwaru arĩa marabatara ũteithio wa gũthĩnjwo handũ ha kũiga ciana iria ciaciarwo itakinyanĩirie matukũ kana iria citarĩ na ũritũ ũrĩa ũbatiĩ na rĩu mathĩna ma atumia kũgĩa ciana nĩ megũteithũrwo. Heshima yenu kubwa. Na Mungu akikaa katika ufalme. Ndio tunasema Mungu na unakuta anajifungulia nyumbani na wanapata changamoto mingi, wengine tumepesa kwa sababu nakuta mtoto amebleed sana nyumbani, wakijaribu kwenda kutafuta hospitali ni mbali. Lakini leo hii tunashukuru Mungu sana sana kwa sababu tumepata hospitali kubwa ambayo iko na vifaa mingi, kuna theater na tuko na madaktari wetu ambao wamejitolea vizuri sana. Tuko na ushirikiano mzuri na Safaricom M-Pesa Foundation na marafiki wengine wengi ambaye tunafanya kazi ya afya pamoja wakiwemo WHO na wengine. Kwa hiyo ushirikiano huu wanaenda kukava kaunti yetu kwa kuimarisha
masuala ya afya ya mama na mtoto. This is a new dawn in your lives, a new chapter in your lives where women and our children do not lose lives as a result of childbirth. A new era where children will not die, robbing mothers and fathers their bundles of joy. Lakini leo tunasherekea ufunguzi wa hospitali ya Ng'atataek level 4 ambayo kupitia mchango wenu na pesa za serikali ya county kwa pamoja tumeweza kuisukuma hospitali hii kufika hiyo level 4, kiwango ambaye itatoa huduma ambazo hapo awali hazingepatikana na ambaye imeleta furaha kubwa sana kwa jamii yetu. Minister wa Wonjoria na Iganda Lee Kinyanjui ni aruguritie mubango wa kunyitithania icunguruma cia ngari niguo guthondeka ngari cia matatu muthemba wa Toyota Hiace na iria cirathondekerwo kiganda-ini gia thirikari gia Kenya Vehicle Manufacturers KVM tauni-ini ya Thika. Riri ni rita ria mbere ngari muthemba uyu cirathondekerwo guku Kenya na ni imwe cia ngari iria cihuthikaga na njira nene hari ukui wa muingi. Kambuni ya Sifao Motors ikigithia makiria ma ciringi bilioni 2.3 mubango-ini uyu. Na mubango utanyitwo kwandika a Kenya makiria ma 800 mawira ma imwe kwa imwe na mangĩ matare ma imwe kwa imwe. Minister Kinyanjui akiuga thirikari iranyitanira na anyiti itemi ageta Sifao Motors hamwe na mathukuru ma kothi cia moko hari gukinyaniria mubango uyu. Mwena-ini wake murugamiriri wa kambuni ya Sifao Motors Avinda Rail akiuga riri ni ikinya rinene bururi wa Kenya uratashukia. Asante sana, let's appreciate him. As we commemorate. Koguo ni tondu thirikari ni ikoretwo ikirehe mivango na mutaratara wa ngari ici turatumira ikorwo igithondekerwo guku gwitu Kenya. Aikari a matura ma wa Ngombeni, Tiwi, Kinondo na Diani kaunti-ini ya Kwale ni mathiete na mbere gukaira thirikari kumatangikira niguo kumahe title cia migunda makiria aria maikarite matura-ini maya kwa ihinda iraya matari maheo title. Aikari aya marauga riria President William Ruto eriga gucera mwena wa Gicua-ini na akiana title makiria ma 30,000 kuri mathikwota o matiakinyirwo ni utungata uyu. Oho marenda thirikari itwithere aikari aria makoretwo mahinyiriirio ni ngucanio cia migunda. Sema kuwa na tunatueleka ujumbe wetu moja kwa moja kwa rais kuwa tunasema kuwa sisi tunataka haya mashamba yetu yarudi mikononi mwetu sisi wenyewe. Tunahitaji mkusanyiko huu, muungano huu, tukutane na wewe rais kwa ajili uzungumze na sisi, ujue zile shida tulizonazo sisi. Hatuna viongozi ambao tumewategemea, isipokuwa kiongozi ambaye tumemtegemea sasa ni wewe ambaye hivi sasa uko katika siasa. Tukwambia mimi mtu mzima niko na miaka 60. Sasa mjukuu wangu au mwanangu ataka ishi wapi kama nyumba yangu ya room 6? Sina mali pa kulima, sina mwanangu au mjukuu ana mali pa kulima. Sisi tunataka ardhi zetu ambazo zimenyang'anywa na mabwenyenye saa hii. Juzi ulipokuja kule Mombasa tulifikiria tutapata nafasi kama wasalitiwa, lakini hatukupata nafasi. Hawa jamii ni watu 4,500 ndio ambao wameathirika katika eneo zima la kutoka Ngombeni mpaka Kinondo, na hii ni familia. Kwa hivyo kati hapo kila kichwa kina watu. Kugena kwa arimi a ngurwe ni mathingatetwo kuhimbiria uciarithania wa ngurwe iria mari nacio na mbegu cia kiriu iria ire na uhoti wa gwetiria mirimo na ucenjia wa riera. Ni ritana rikitio hindi ya mathomo megie kwandandura urimi ucio kaunti-ini ya Nyeri kuria arimi moritio kwiyukia irio iria njagiriru ureri-ini wa ngurwe niguo makagia na umithio makiria. Kamau wa Mwangi atinda githomo-ini kiu na ni we utuharirie riboti ino.
Niguo gutigira bururi-ini wahota kwihunia nyama ya ngurwe thiini wa miaka 3 yukite. Anyitite miurimi-ini ucio ni macokanireire guthugunda uria mekunyihia ngurani atani 15 cia nyama ya ngurwe iria ibataranagia guku bururi-ini gukiringithanio na tani 23 iria bururi urutaga o mwaka. Ni githomo-ini kia urimi wa mahiu macio kaunti-ini ya Nyeri kuri arimi mathingatitwo gwitikira guciarithania ngurwe iria iri kuo bururi-ini na mbegu cia nyamu iyo cia kiriu iria iguru wa guciara maita meri ma iria iri kuo ire no hoti wa gwitiria ucenjia wa riera. Tariu ngurwe imwe ungirora mabũrũri ma Europe iciaraga twana 30 he mwaka. Guku Kenya ukuonera ciara twana ta 15. Koguo ukona productivity gitu wa mbere ithi nĩũndũ wa kĩndũ gĩtagwo inbreeding. Nĩ wakora ngũrwe iria tũraiga ona wamĩhe irio ndirahota gukinyia kilo iria agire gukinyia cia guthie thoko thiini wa kahinda ka mieri 8 tondu urakora kindu kiria twitaga na githungu feed conversion yayo iri thi. Na niguo gutigira ni irarerwo na igakinyiria ikiro iria njitikiriku nginya thoko-ini cia kimabũrũri. CC wa ũrĩmi kaunti-ini ya Nyeri James Washihi athingatĩte arĩmi a ngũrwe guthugunda ũrĩa makũiyũkia ũreri wa nyamũ ĩyo kugerera irio ikinyanĩirie ikiro niguo kũgĩa na umithio mwega. Ũngĩrora ũrĩa tũrarĩma ũrĩmi wa thamaki kana ũrĩmi wa ngũkũ nĩtũgĩte na mĩthemba mwanya ya irio nigetha tũtige kũriraĩ mũno na irio ici cia nduka. Ta rĩu nĩtũrathomithia arĩmi aitũ atĩ kwĩ mĩrĩo kwĩ variety njega mũno cia mĩrĩo ĩhũthagĩrwo nĩ ngũrwe na ĩkarehe umithio ta ũrĩa ũngĩrehwo nĩ irio cia nduka. Nĩtuonete arĩmi aitũ a thamaki magĩkũria nginya kĩndũ gĩtagwo Azolla. Indo ta mbembe bei ĩgathiĩ igũrũ mũno na ta rĩu nĩtũramenya thaa ici irio cia mahiũ ciĩ igũrũ mũno. Koguo ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe irio cigakorwo cirĩ igũrũ mũno na ika affect faida ĩrĩa mũrĩmi angĩkorwo akĩona. Kuringana na ministry ya urimi Kenya iri na ngũrwe milioni 1 kwa ihinda riri na riri itanyitwo kuongerereka ni ihithurite mubango wa gwaka ithinjiro ciacio makaunti-ini na kwahũrania ũthĩnji wacio na ũrĩa wa mahiũ marĩa mangĩ bũrũri ũgĩtanya kwambatĩria ũrĩi wacio kuma gĩcunjĩ gĩa 0.4 nginyagia kĩrĩa gĩa 0.8. We also intend to have access to structured markets such that the farmers or producers have access to up to 40% of these structured markets. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi. Bengi ya Equity nĩ nyitanĩire na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩgiĩ wonjoria ITC wĩiguano ũrĩa ũkwandandũra mĩeke ya wĩigithia ona ya ngombo onjoria a biacara na cia gĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ. Wĩiguano ũyũ ũkũguna onjoria honge-inĩ cia kahũa, njũa ona arĩa makoragwo ũkũria-inĩ wa taranda cia mĩhumbĩre na gũtuma nguo kũmahotithia gũkinyĩra thoko cia kĩmabũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte ngirimiti ĩno nĩ gũteithia ũthondeki-inĩ wa mĩeke ya mawĩra, gũkũria mũigana wa indo iria citumagwo kwendio nja wa bũrũri o ũndũ ũmwe na ũkũria wa taranda bũrũri-inĩ. That is being produced being more of a higher quality or being more globally competitive. The overall objective, of course, is one, to grow the SMEs, but also to grow their access to external markets, also to the intra-African. Na ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kenyo na Kenyo tũranyitanĩra na Peter Mwaura ũrĩa wendagia indo cia marĩ mathoko-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ cia Kericho, Baringo na Naikuru. Joel Kemani wa Njuguna nĩ aranĩirie na Mwaura na akaharĩria riboti ĩno. Thoko-inĩ ya Hiroti kaunti-inĩ ya Kericho turakora Peter Mwaura arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya harĩa arutaga wĩra wa kwendia indo cia marĩ. Wĩra nyendagia marĩ tatũ iciko gĩcungi ũguo tũthogithi dukanĩtio ũguo na tũmaguta na wĩra ndambĩrĩirie 2020 gũkũ ndokaga 11 nĩgetha thinacho ĩkorwo ũkinyĩte wĩra-inĩ harĩa ũrenderea ũgagĩbanga wĩra waku nginya kĩndũ ta thaa 2 ũguo ũgakĩhingũra
wakiumagara wakanyua gacai uguo gacoka wira-ini. Nĩ wĩra Mwaura ambĩrĩirie mĩaka 6 mĩhĩtũku thutha wake gũkorwo arutĩte mawĩra mangĩ ma cibarũa. Itanambia wĩra ũyũ ndathiaga cibarũa ũguo kwandĩkwo ngeicembe ũgathiĩ wacukumana na mũndũ ũkona rĩngĩ nĩ mũrathumbũrana nĩa gutinda rĩngĩ ũgĩkũmwo ngĩona na rĩngĩgerie kaũndũ nyone kana nĩ gũthiĩ na mbere. Augĩte ona thengia wa biacara gũkorwo eritũhĩte athiũrũrũkaga mathoko-inĩ matiganĩte na ndukũ ĩkĩira agakorwo agomanĩtie cia mabataro make. Kwĩ mũthenya wa Jumatatũ thiũngũkaga ngathiĩ mwena wa ũrĩ Nguruoni, okorwo nĩ mũthenya wa Jumaine ngathiĩ mwena wa Kericho, aguo wa Jumatano gakĩhurũka. Ũritũ wĩtagwo njoria guo thaa ici nĩ mũritũ. Kĩndũ kĩa mbere ta indo rĩu nĩ nyongerere bei mũno makĩria. Wagwera customer kĩndũ kĩna fulani ta gĩkĩ kĩraumaga bei ĩno nĩ mũkagiana mũno. Angĩgakinya bei ĩyo wakorwo urutĩte wĩra mũno. Nĩ atarĩirie mawega ma kwĩyandĩka akĩũria mbeũ njĩthĩ take kwaga gũcagũraga mawĩra kuona nĩ mũira wa atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Ingĩmwĩra mbeũ njĩthĩ mũndũ ndakauge nĩ gũikara hau eterere kwandĩkwo kana rĩrĩa akona wĩra wa ofici. Gũtirĩ wĩra mũru, wĩra nĩ wĩra. Ũkaumagara wendia kĩna Kenyũ na Kenyũ icio cihũranagĩra igatuĩka ciringi nene. Wendia gĩkĩ ũkona 10 gĩkĩ 10 kũmbũrĩ ũguo rĩngĩ gwaku mũtu ũkainũkia ndũgaikare hau umagare na Ngai nake waumagara nake okera Ngai ndaumagara na yata thimo ũguo. Peter Mwaura arahũrĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ mwĩhoko akiuga wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ ciringi ngarange kuona nĩ ataũkĩirwo atĩ Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya Kenyũ na Kenyũ kuma mwena wa Hiro T mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kericho na Uasin Gishu, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nyinyi wa Ndundu mumenishoma. Sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai!